Muthikiriria wa channel ya Tata wa Ngogoyo ororingi niracokereria nie wanyu Eunice Nyambura N na ni mwihoko wakwa ati haria hothe uri wi mwega. Ndacokeria tondu hena undu ndienda tucire muthenya wa muthi. Hena mundu unyandikire ha akanjira we ndoi bata wa ndamurano bata wayo ri niki, na akauga ati we onaga hindi ria areka uguo tari kwihia arehia. Tokai haha nigetha tuteithiririe mundu uyu tondu undu uria ndenda kuga muthenya wa muthi ndenda kuga atia gutire kindu ki murio thino uture ururaga uture uthiaga gutire kindu ugatungana nakio ki murio thino ta kindu gigwitwo ndamurano kana gwikana kana thico. Gutire kindu ki murio thino ta kiu, no ngikorwo ni hari kindu kingi ki murio gukira kiu ri oya guoko gwaku unjire niki kiu. Ucoke unyandikire comment ni unjire Tata wa Ngogoyo ni hari kindu kingi kiega kana ki murio gukira kindu gitagwo ndamurano unjire nigetha ona ni ndikimenye ni kindu kiriku kiu gikoragwo kina cama gukira ndamurano. Tondu ndimwiraga Ngai akiumba mundu ri ombire o kindu kirio na gitumi giakio na o kindu kirio na bata wakio. Na koguo tondu ni ndenda tucokerie muthikiriria uyu ri na ni ndenda twaranie nake nigetha one undu ucio agika ndukoragwo uri undu muru, ni ukoragwo uri undu mutheru mbere ya Ngai. Na no mwatesti ati gutire ni mafiu kindu kingi mundu akenagirira thino. No ukorwo wina mbeca nyingi, wanora arume mena mbeca nyingi no mundu uyu ri ni ahihinyirwo ndekaga ati ndarutaga macini yake ndarutaga wira tondu ni ekire ati ni ahihinyirwo. Mundu ucio emenaga oragia ona nikaba agwa ona nikaba angikuite ni tondu waki ni tondu ndarahingia undu uria agirio ni gwika ati agirio ni kuhingia. No itanambiriria nigetha tuteithie muthikiriria wakwa itikira gushare kulike na subscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Ucoke tengere kuria kwa YouTube search Pendo TV iyo ndehaga ndumiriri na njira cia githweri ni ukumikora ku witikira gushare kulike na subscribe. Ucoke uhinyaga kengere nigetha the moment da upload video ri ukoro uri wa mbere gwika ati kwamukira video iyo. Ucoke wiki atia ni wega ukirorera video ukarikiriria. Njoke ndimuririkani ororingio toria ndimwiraga dawa cia mukio, dawa cia libido, erectile dysfunction, arthritis, mirimu yothe kinyira Tata wa Ngogoyo ni tondu Grass International ndi tumureheire dawa ira cigutuka kiguni kinene we hari mwiri waku, cigutuka uteithio wa munene we boy child girl child. We utokagia muti waku ndurugamaga, cuma yaku ndirugamaga kinya ukemena ukaigwa ni uremena ukaigwa ni urenyarara. Huria Tata wa Ngogoyo thimu ni tondu ni guguteithia uria wothe ingihota. Ni kaba kwiaria tondu wona kwiaria ri ukuhinyiririka uri o wiki. O arauga ati ndoi bata wa ndamurano na onaga gwika ndamurano ni undu muru muno kana ni mehia. Ni ngwenda kwamba gukuruta mahitia ngwire atiriri gutire kindu thino gikoragwo gikiega ta kindu gigwitwo ndamurano. Na nigetha umenye ndamurano ni njega na umenye ona Ngai ni akoragwo ekirie ndamurano ri kirikaniro kirauga atiriri umuthi go base na maandiko, go base na kiugo kia Ngai. Maandiko marauga ibuku-ini ria kiambiriria niyo Genesis 1:31 ati nake Ngai agicuthiria akiona atiriri kiria giothe ombite ri ni kiega. Ngai agicuthiria akiona kiria giothe ombite ri ni kiega na ni kiagiriire. Kame ombite ri ni kega, muti ombite ri ni mwega, mboco hau wamiumbiire ri ni njega, nyeri ni njega. Koguo Ngai akiumba kindu giothe ombire indo ciothe na akiona ni ciikitete na akiona ni ciagiriire. We urakiona ni uru ureka ri kana riu taria maugaga ati Tata wa Ngogoyo ni wendete kwaria uhoro wa ndamurano muno, ni wendete kwaria uhoro muno. Ni nie ndauga ati kiria giothe Ngai ombire onire gikiega, na githe ti maandiko ma Ngai marauga ati kiria giothe Ngai ombire onire ni kiagiriire no onire ni kiega. So Ngai athire agikara thi akioya ndoro agithondeka muti agithondeka muti nginya agika atia nginya ugikinyanira akiona hatiganire akiumbira kindu gitagwo kindu gitagwo nye waru igiri akiona muti ni wakinyanira. Tini ndauga uguo ni kirikaniro agicoka ho
akiona nie kumba ki akiona nie kumba kame agithie uguo akinyitithania ndoro akiumba kindu gitagwo kame akiuma hau oba kame akiona ni hari kindu kingi egwika ati ekumba na ndirenda munjire bata munene wa kindu gitagwo we kana clitoris munjire bata munene wa clitoris niki clitoris ndithumaga clitoris ndiciaraga wira wa clitoris ni uriku tiga kuigua wega ni hari wira ungi wa clitoris tiga kuigua wega tondu kau gakorwo gakuite nafsi nyingi muno thiini wa mwiri wa mutumia na kau niko gakorwo kari kapati karia sensitive muno thiini wa mwiri wake thiini wa mwiri wa mutumia so we wonaga tukiaria uhoro wa ndamurano ni undu moru turaria uhoro wa gwikana ni undu moru tureka ni tondu we uhonokete ukahonoka oe maundu maya tukaga kwariria haha ni waganu we wonaga ni waganu ri noro nonaga ni uru ri ta njira bata umwe wa kindu gitagwo clitoris njira tu bata umwe wa kindu gitagwo noe apart from tiga kuiguithia mutumia wega ri mutumia ucio akahutio akaigua wega ri ta thio thuthuria wike thuthuria waku ri oke unjire atiriri apart from kuiguithia mutumia wega ri wira ungi wa noe ri ukoragwo uri uriku kogo Ngai akiumba clitoris Ngai akiumba noe na akiona ni wega ombire mutumia noe nigetha hindi mutumia ahutio noe ri mwiri wake ukambururuka nyege ciake cikambatira mutumia ucio akaigua wega ati ungimuhutia nginya noe ni egwika ati mutumia ucio ni ekurikiria hau ni Ngai wa miumbire na akimikira hau na gitumi kinene kia Ngai kumba noe amikire hau ri amikirire hau nigetha mutumia akaiguaga wega ahutio umuthi ni kwa hiuha mutumia akaiguaga wega ahutio noe gutire mutumia witiragia hutitio ni mundurume henda mundurume arahorithia brush hau iguru gutire mutumia witiragia mariraga ta ciana ni kuigua wega ucio ni mumbire wa Ngai nyitini ndombire ucio ni mumbire wa Ngai Ngai aikarire thi na akona ni wega ekete ni wega ombe undu ucio uhana uguo akiumba kiongo kia mundurume akiona ni wega akinengerekia akihe kindu gitagwo sensitivity we rauga gwikana ni uru we watatu wango ni endete kwaria muno horo wa gwikana we othoire ndamurano akiumba kiongo kia mundurume agigikira sensitivity ati kiongo kiu hindi akiahutania na kindu gitagwo noe ciana gatari magnet ni kugucania ciragusania noe ikamiss muti naguo muti ukamiss kame ukamiss noe yani cikana tari ki yani ni aruna acio ri makoro mari aruna so urenda kuga atia we ukiugaga maundu maya ni moru ri kana maundu maya andu mekaga ni makoro mari maundu moru ri ni ngwiraga undu umwe ni kaba ukoretwo uri iguru ri yaku tondu we ri no ukorio wi mundu utari nomo no ukorio wi mundu abunomo tondu we uraregana naki uraregana nginya na uria Ngai arenda uraregana nginya na uge wa Ngai na no ukorio we wina gathina ka meciria wina thina wa meciria wina thina wa hakiri and even spiritually wina thina ni tondu wake uyu ni mubango wa Ngai na ni Ngai wombire u na gutiri hindi ungikararia mumbire wa Ngai uria Ngai ombire Ngai niwe waugire na ni kugie na gukigia Ngai niwe waugire ni ngumba na akiumba so we hindi ureka utarahingia mathani ma Ngai na we hindi utareka kuringana na wendi wa Ngai no ukorio wina gathina we roga ha ni turaria uhoro wa waganu ri no ukorio wina thina tondu tithu tugite uguo ni kirikaniro kirauga ati Ngai ombire akiona ni kiega kiri ombire kiria giki akiona ni kiega kinyamu ni kiega akiomba muti akiona ni mwega kiria giothe ombire ti niuru ti ritho ti twara kiria giothe ombire gicoka akirugama uguo akirorera akiona na nima ni ndomba indo njega koguo kiria giothe wina kio Ngai akiroraga akona niki akona ni kiega na agakunguwira
na ndamuria kiuria na ningumuria ro ringi ta njira iwira munene wira ungi wa kindu gigwitwo noe wira wayo niki wira wao ni kuiguithia mutumia kindi kuiguithia mutumia wega na koro Ngai ndendaga atumia maigua murio ri koro Ngai ndendaga atumia maigua wega ri ndangiamaheire kindu gitagwo noe na agikire nerves ngiri 8 cia kumuiguithia wega koro Ngai ndendaga mundu aigue wega koguo Ngai akiumba mundu ri eombaga mutumia nigetha akenagirire ndamurano ombire mundu me nigetha ekete nigetha akenere ndamurano ndutige kuimba ndukenerere kamuiria wikoroketio kuria kwa muthwari kenerera kiu Ngai akuhete kirutithie wira uria kiagirire tarande ya Ngai akuhete mirutithie wira fanyisha kazi so gwenda kuga tena njira nguhi we ugaga ni twaragia maundu ma waganu no kauga twaragia maundu ma urathoni haha na ninjuga maita maingi ongikorwo video yakwa ndiragukenia ri to muhaka wirorere video yakwa scroll wehereire uthiite andu aria moi bata gwikwa na gwikana rireke merorere video ciakwa we tondu kiri muhonoku muno we ndungikana wacururio muti iguru reke andu aria marenda kwirorera video ciakwa cia gwikana na ndamurano ri mekete merorere no we tondu muhonoku muno you are holier than thou ndungenda kwirorera maundu maya ri umenye we wina gathina reke ngwire umuthi wina gathina we wimaga muthuri waku we mutumia wina gathina we muthuri uherithagia mutumia waku na ndamurano wina gathina ni tondu ni Ngai wombire niwe wakumbeire muti ucio niwe wakumbeire umuthi ngubesina mandiko rwimbo rwa Suleimani ruga ati wahutetwo nyondo twake in fact ni ibuku riakire ni rwimbo rwa Suleimani ungithoma ibuku ria rwimbo rwa Suleimani neo Song of Songs ikauga atia ati na hinda wakomera githuri kia mutumia tunyondo tu twakere ukaigua kiwiguaga wega hinda wakomera tunyondo tu ni wiguaga wega Biblia kauga ati urinyuagira githima-ini kiu giaku we mundrume urinyuagira githima-ini kiu giaku ni githima kiriku mwathani roga mundrume anyuagire ni kiriku mwicirage ni githima kiria mundu athiaga kwenja ndobori ati unyuagire hau ti kiu githima ni kame koguo ri Ngai akiumba o kindu giothe ri akiumbire kina purpose koguo we wonaga tari undu muru ureka ri we wonaga tari undu mehi ureka ri hau hatikorwo hena mehia in fact ugikorwo kuri undu Ngai akenagira ni hindi andu mareka undu uriku ni hindi andu mareka giko giki Ngai niendete uhoro wa giko giki muno na ndimwiraga maita maingi hindi mureka undu uyu Ngai akorwo ari matunya agikati agi celebrate na ikenerera wira wakwa no urathie na mbere wira wakwa ria ndombire no uratindiko andu akwa no mararuta wira wega andu akwa no maraiguithania wega andu akwa no marakenerera mumbire wakwa wa maundu hindi ria ureka maundu maya we uhonokete muno utekanaga ri we ikaroro hau ithuĩ tukiendete gwikwo na gwikana rireke tuthie na mbere gwikwo na gwikana so we urauga ni mehia we uraima muthuri waku giciria ni mehia uraima mutumia waku giciria ni uru reke ngwire oro ringi ni gucokera ona ngeheo uki ndungikira ndamurano ni kindu kiega ndamurano ni kindu kimurio ndamurano ni kindu gicanjamuraga kuma hakiri nginya meciria ma mundu ndomereri yakwa na githidi yakimikinyia oro ringire bwira nini wanyu tata wa gogo yo Eunice Nyambura na nie ndigatiga kwaria ohoro wa ndamurano no moire karamu muthi mukurure mandiko ma Ngai muge mumeherie niko gatiga kwaria ohoro wa ndamurano kwanza nie ndimiendete muno kogo ndugeterere kuigua ati ngitiga kwaria ohoro wayo anytime soon no guthie na mbere na kwaria ohoro wa ndamurano ngumutigira hau muthenya wa muthi na ndimuririkania rongiringi ni wega gwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wa gogoyo na wona weka uguo ri ni ngukena muno stay safe kuria guothe uri na ni wega kwimenyerera ihinda riri ria mbura shalom shalom shalom